Wanarumo ahutagio ni karurigi agethirimuko ati mundu ngikorwo agereire morituini kana unduini muritu muno ndendaga kuririkanio uhoro wa undu ucio kana agacokio na thutha. Muthenya ta wa muthi mwaka-ini wa 1960 kuria bururi-ini wa Amerika nirio mundu mwe wi ngumo muno wikaine ta Martin Luther King Jr. arekereirio kuma njera akoragwo akiruirira ihoto cia umundu na niaririkanagwo nginya umuthi. Ningi mutongoria wa bururi wa mwaka-ini wa gatagati-ini ka 1901 1909 oikaine ta mutongoria wa bururi Theodore Roosevelt nirio aciarirwo muthenya ta wa muthi no ni agitirwo ena ukuru wa miaka 60 na wathani wake ni umwe wa uria ukoretwo wigitwo haria iguru engumo muno. Njitagwo Mumbi Wanyoike ndokana ni gukumenyithia horo wa bururi wa Kenya na twina wa mwathiriri na njira ya ciko uria wikaine ta wagaki wa muthoni. Raia eri kuma bururi wa China ni maikitio ngono na aruti wira 100 kuinuka mucie thutha wa mungururio wa ruhonge rwa waki niruo NCA kuruguria mihango ya mungururio wa gwethana na nyumba itikinyanirie ikinya kana ikiro. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru Morris Akech augite nyumba iria ciothe igukorwo itakinyanirie ikiro ni igukorwo ikirugamio kuona ni ugwati kuri a Kenya kuria waki wa nyumba 14 urugamirio mwena wa Kileleshwa guku mucini wa Nairobi. We ensure that the safety of the passerby, the third-party user, the developer, guarantee of their security of their investment, and even the safety of the would-be user is guaranteed. So our role is just to ensure that we are in a safe environment. Today we cannot say or actually tell how safe this building is because from what you can see, that's why we are here. The 7th time, and today we've taken a more serious action, working in collaboration with the security enforcement agencies to ensure that at least enforcement is done. We are here because of the safety of the workers and safety of everybody that is here. That's why we are here, and we have come and have observed that safety for the workers. There is a question on it. They have put on. They have not put the right PPEs, and that's why we are here, and we are. As part of this team that we have come here, the construction of this building has been stopped immediately, so that the owners or the people that are working on this project may go and follow the law, so that everything may be done right. Kuma Kileleshwa nginya kuria Murang'a kuria muingi wa itura ria Wathiani mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a niumenereirie maabitha a borithi aria marekereirie mwanake umwe uria uraikitio ngono thutha wa kunyitanira na nyanake iria irerihagiria guitwo kwa njohi njuru itura-ini riu iria ciaguraririe andu uru. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu Mumbi Wanyoike uria uri thibitari-ini ya Maragwa kuria mwanake uyu uria waguraririo ni batoni iyo ararigitwo. Wambui amukira ngeithi kuma mwena uyu mwaro ni waku ukorwo gitwira maingi megie ndeto ino. Nindamukira ngeithi cia mwanya kuma kuri we Mumbi Wanyoike ni maturi ya Mumbi ithuothe turi ya mwari wa Mumbi na ndakena ni kunyitanira nawe na ta uguo waiga thibitari-ini wa Maragwa ruro niguo kuikaine na tukite guku ni tondu kiroko mundu wothe ukwiroragire station ya Kameme TV ni arorire tugitangatha imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Maragwa kuria kwina mwanake ukugurarite uru ni undu wa ngeni kana batoni ya imwana njaganu iria iratukire cia kumuhithukira na kumutema na ndirenda tunyitanire na mubunge wa gicigo giki tondu ari haha tukite guku thibitari to mwanake cia komete guku atemetwo mheshimiwa ni agututariria atemetwo atia na nyina wa mwanake ari haha no tugukorwo tukiaraniria nake. Karibu sana. Thank you muno. Kwa mathaa maya twi thibitari-ini wa Maragwa
na tukite ni undu wa kurumiriria kuona mwanake uria tukwaragiririo horo wake watemirwo mathaa ma Sunday mathaa ma thinacaraine na nitugukigeretie gutaririo ni muciari na tukaigua ena a very deep cut kana ni muteme muno na tukaigua ni atemetwo undu akinyiritwo nginya baru no ni twagiuka nigetha tuonane na ndagitari munene wa thibitari ino ya Maragwa na nigetha agitutaririe treatment iria hetwo na kana kwina danger kana ni atia nimo maundu maria maturehe tondu turakirumiririo gugikumithia ngero icio iragikwo ni anake aria marakiuka maturaini kwendia bangi na kwendia njohi na tugakiona angikorwo ni gukinyite riu ni maratemana magirio kwendia tugakiona uhoro ucio wina hathara na tugakiona ucio ni undu urakorerera aciari muciari atinda ira ni kumenya kaka noho kamwana gake karia kiri nako nako gatinyua bangi gatinyuaga njohio na tugakiona ni maundu tugukibatara gugikumithia ni undu wa gukituma ngero ta icio cioneke na igatuma muciari undu atarehaririirie arikie gukinya nginya guku koguo ndagiciria ndagitari ni gututariria wega uri ukoretwa akimuthondeka na tugagiciria maundu macio no tugukinyitanira nigetha tutaithiririe muciari nigetha mwanake ucio akireceive treatment iria yagiriire. Ngatho cia mwanya na ni ro ukoro kinyita itemi tora-ini riu na komete kabu. Karibu sana ndagitari na njira nguhi hapa ni Kameme TV. Uko sawa na Kikuyu? Niko sawa na Kikuyu. Ukorora haria utwire guku Maragwa ni murutaga wira mwega ni tumurutagira ngofia. Uhoro wigie mwanake ucio ahana atia gwa kahinda gaka? We are live on the record. Aya. Njitagwo Dr. Kariuki ni ndugamirie thibitari wa Maragwa na tuge ni twarecivire murwaru ucio asotetwo na right now he has stabilized. He is under good care of the doctors here. We are trying to finish our investigations nigetha tumenye extent ya injuries nigetha tuhote kumfangira matibabu uria kwagirire. Ihoya rimwe riuma na maitwe ha hindi atukwaragia nake ni akuga no ende kumenya muno horo wigie kuhuhia kwa mwana wake akiura kuringana na uria twaragia ithuĩ kinjua kari marauga ni muteme baru hihi no umuthererie no kimwire murwe ari kana ari hatikaini akende mwire murwe ni agent no ndari hatikaini tondu angiri hatikaini ni tungimurutite mutwara ICU Muraga mamenya Muraga ni twagire na ICU no ni turauga ni aheirwo first aid uria kwagiriire na ni ararigitwo uria kwagiriire na ndakangie na nganja ati twarikia investigation tuona ni tukuhota guthii na mbere na kumurigita tukurikia kumurigita tuna ni akubatara urigiti zaidi ni tukumuinform we mwenyewe ona muciari wake. Ni wega muno ndagitari Kariuki ni muraruta wira mwega mutongoretio ni Madam Jedida ni tuonaga marifoti maku ma thibitari ya Maragwa na tukamurutira ngofia macio no matemono ni tukunyitanira na mwiroreri wa Kameme TV mutamburuko-ini wa mohoro maitu ma hwai-ini ngikumenyithia kuma kuria itura-ini kuria twatinda uria aikari maraiga na muthia tukirikia kuona mwanake ucio ukomete guku thibitari na no tukwaria na maabitha ugiteri matwire magwika atia gutigirira ugiteri na muno makiria kuria itura riu ria Maragwa undu ucio no wakinyanira na handu-ini ha muhuri-mbica witu Alfred Maina kuma thibitari wa Maragwa Ruro gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi kuma mwena ucio wa Murang'a. Mwiroreri wa Kameme TV no akigwa ni werirwo riboti makiria ni Wambui. Tukiuma thibitari-ini ucio tuthii riu thibitari-ini ungi kuria arigitani gikiro gia clinical officers ni mashakaite gutiganirio ni thirikari nene ya county hari bara ya kuhitana na gutherema kwa homa ya COVID-19 kuringana na utongoria wa kiama kia arigitani aya arunao thibitari-ini ngurani bururi-ini mari ugwati-ini munene wa kuhofanirio ni king'uki giki. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina uria uri mwena wa kaunti ya Naikuru akorwo agituhinyiria makiria horo wa ndeto eno. Wa Ng'ombe, mwarone waku ukorwo ugitwira maundu maria makoretwo makiumira megie arigitani aya.
thengi muno kuma mwena ucio ngi wa studio na ni mandeto igimainie na gutherema kana gututhuka werũ gwa king'uki giki gia COVID-19 ikoretwo ikihirira matuko makoretwo kana ica ikoretwo ikihirira oro muthenya na beno igithio na mbere na kuongereka na muingi ugithi na mbere kuonekana hitoreketie kana utigite guthingatithia mitaratara kana mawatho maria maigitwo ni thirikari hari guthingatithia kana guthingatithia kuruana na kana kuruana gutherema kwa homeno ya COVID-19 ndio tukoretwo igituthura na haro kana njukaniro kana ndumwe na mateta kuma kuri arigitani mathitari-ini matiganite magitetia na thirikari ukore matiganeirie na umuthi kana hindini turaniria na arigitani gikiro gia clinical officers magitumenyithia hi mateta maone mari kwa niki giki maratetia thirikari na mirutire ya wira mathitari-ini hindini ihana ati na niki giki makoma gibatara na njira na ihenya mwiro riu wa Kameme TV tuko tukinyitana na umwe wa ritongori ya kiama giki gia clinical officers ukimenyithia ritwa ria kuno kinjire hihi niki kirathi na mbere ni atia murenda na ni mendekithia manyu ni mariku mathitari ko hana atia. Thengio muno nie njitagwo Peterson Mwaniki wa Wachira ndi muikariri giti wa kiama gia uteti gia Kenya Union of Clinical Officers. Umothe tukite haha ni tondu oguo woria niki kirenderea kiu ni kiuria kiega muno twagirirwo kwiyuri ithuothe ni tondu ni turona kugwatania kwa murimu wa corona ni kwambatite muno na no nginya twiyurie kurambata niki na nikio ndirauga ati no nginya tuthome angikorwo he mundu agerire andu akirumwo ni nyoka nawe ukiogere ho no rumwo wi mukigu ni turorete tukona thaa ici twi wave ya keri iria twitaga second wave na tukirora thi iria ingi ni tuonete ati second wave ni ikoragwo injuru kuri ya mbere na niguo turona thaa ici positivity rate ni kuga wathima andu 10 ni igana mekumira mena murimu ucio thaa ici twi 14.6 iyo niyo nene biũ kuma twanjĩrĩrie nĩ kuga nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ nja magwatanĩtie na maragwatania nĩkĩ maragwatania nĩ tondũ tũtirabuatĩrĩra maũndũ marĩa iria ciĩtagwo containment measures twaigĩirwo nĩ thirikari twethambe moko twĩkĩre mask teno ndĩ nayo tũikare tũraihanĩrĩirie na maũndũ ta macio na thĩna mũnene nĩ atĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo mekĩonereria wanasiasa marahũra siasa ciao mategũkia andũ aitũ megukorwo atia magatuma andu magwatanie makamarehe hamwe magatuma andu makorwo mategubuatira maundu maya meko guo ri andu aingi magakorwo makirwara marwara mundu wothe ukurwara igwe uru okaga thibitari kindu kia mbere agakora ona rumu cio nyene kungi urakora arigitani eri marahuthira rumu imwe gutire na aeration njega gutire nginya ha gwithamba moko acoka ingira agakora murigitani ucio ndari na PPE iria yagiriire na ndakorwo ngikuonia uria ministry maugite mundu wothe wi hari outpatient ageire gukorwo na N95 no tha icio no ngithie mathibitari mena surgical mask teno ndinayo na nikio turona ni arigitani ingi muno makoretwo makigwatia already eri ni akuo umwona arare internship na ndarajetie kuruta wira ucio ngi arakwira MTRH twina ngi me ICU twina ngi me micii kiria gigukorwo gikienderea tugithii na mbere ni uu woka thibitari ndũgũtũkora nĩ tondũ ithuĩ tũgũkorwo tũgwatĩtio twĩ mũciĩ kana twĩ thibitari wa kerĩ wathiĩ thibitari yo ndũkuona gĩtanda tondũ andũ megũkorwo maihũrĩte na ndũkuona oxygen tondũ ciothe igũkorwo ikĩhũthĩka ũguo nĩ tũngĩkorwo tũtigũcoka thutha twĩyũrie kĩũria kĩu nĩkĩ kĩrenderea nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩtithia andũ gũkorwo makĩgwatania Mwiroreri ni tugukorwo tugikurehera riboti ino ya kuma Naikuru kana uria arigitani marakorwo makigitira homeno ya COVID-19 thini wa mohoro maitu mahwaini no tugithie na mbere kamite ya bunge igie mawatho ni araneirie na kana ni anereire ati nirikitie guthurima mawatho na mitaratara iria gathikitwo hari urimi wa macani ameba kamite ino maricera mwena wa Mombatha kuria maugite murimi wa macani ni ekugunika na mawatho maya na njira nene mwandiki witu kuma mwena wa gicua-ini Ndegwa wa Gathungu ni wararumanira na ndeto ino reke riu tunyitanire nake emwe kwemwe Ndegwa mwaroni waku
Thengio muno ugathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena uyu wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na tau hau wagweta ati ndina ambunge amwe aria mari thiini wa kamiti ya kumurika mawatho guku bururi-ini na kiria kimarehete hamwe mwena uyu wa Mombatha ni ati makoretwo makimurika uthugunda o hamwe na kuhetukia mawatho maria hihi korwo mari makiguni muno makiria kuri arimi a macani guku bururi-ini na niguo tukorwo tugitaũkwo kinyi uhoro wege maine na uhoro uyu ni ngwenda tunyitanire na eri atatu na ni maroneka maumite kundu gukoragwo ni kuri na ukuria wa macani koguo onao hihi mari na utauku kinyi wa sector no ya macani na ni ngwenda tunyitanire nao niguo makoro magitutariria na ngwenda kuhiriria aha witambure na maritwa na utwire hihi murugamo wanyu urugameire hana ni kihinyiriirie mukoro na murugamo ucio. Betagwa Sicily Mbarire kuma Embu na twina gikeno muno twita atongoria aria maumite kuria gukethagwa majani kana ukuria wa majani tukia the tea regulations kana watho uretwa munya regulations ni arimi na nitukenete muno tondu ni watho ukuvota gucokia vinya kwi murimi wa majani no hakikishe ati kweli andu arimi a majani mavota gukinyirwa ni kiria kiao na ningienda gucokeria arimi nundu ngatho nundu wa gukorwa twauka public participation ni maririe matai na guoya na monania support ya regulations icio na niturakena kuona ati kamiti ni irathikiririe wendi wa murimi hihi tuko Gicũgũ nake akorwo agitwira uge wake kwa ciugo. Niĩ njĩtagwa Gĩcimwa Gĩthĩnji MP wa Gĩcũgũ na twĩna gĩkeno tũbana ta andũ arĩa kana MPs arĩa mumĩte gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya kũrĩa gũkũragwo manjani tondũ cia manjani nĩgetha mũrĩmi agunĩke mũrĩmi aume ũkombo-inĩ mũrĩmi ekĩre mbeca mũbuko kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ thirikari tura support tubana ta delegated registration na turauga tukurugama na murimi na hihi ngorie mheshimiwa na ni ugwitambura na maritwa maku ni tuonete ni gukoretwo na ngucanio egemaine na hihi kuhinyiriria mawatho ma hihi ni murikite uria mukuhorohia ngucanio iyo. Thengio muno njitagwo Jioni munene wa Wambugu na ni nyumite kuria Kirinyaga Central acio nio mathurire matungate bunge-ini na wandi ngenda kuga ni ati kwi muthenya wa ira ni turahitukirie regulations icio in the entirety oguo cia proposed ni munya kana thirikari na turasi propose na turasi vetokia no ndegenda kuongera ni ati thirikari tonta vetokia regulations and make sure ni cia tuka implemented through AFA na Minister of Agriculture niguo arimi ya macani macokie mbeca mufuko na ngucanio irari kuo ti ngucanio muno tondu twathiurukire Kenya yothe na twathiuruka Kenya yothe arimi eingi moigani ma support these regulations koguo ndo amatarenda these regulations tukiaria boro ama ni KTDA na no ithuĩ twarugamira kiboto kia murimi na ndacokeria ngatho muno kamiti ya delegated registration ni kurugama na kiboto kia murimi niguo murimi wa macani acokie mbeca mubuko. Thengio muno ndirero mathaa maitũ ni marathira ikia umuhwa ndagika 1 kana sekunde. Muheshimiwa wa Kandara ngwenda kuga ati ndari timu iria yathiururukire na arimi aria aingi thiini wa Kenya ni magaithiriirie uhoro wa regulation ira turahitukirie ira KTDA ithengie cira uria uri thiini wa igoti tondu gutire hindi mangituika mandikitwo ni murimi macoke matuike nio meguthitanga murimi. Thank you. Thengio muno no tuguthie na mbere na kurumanirira na ndeto ino thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira kuma guku kaunti ya Mombatha njokie mwaro kuri we ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Gatho Ndegwa wa Gathungu ni guturehera riboti yo igie urimi wa macani na uria arimi magugikorwo makigunika. Andu aria maikaraga hakuhi na ndia iria cie gitaru-ini kia Rift Valley mari ugwati-ini wa gutungio hathara ona makiria kuria riu thirikari imoritie mehuge muiyuro wa ndia icio ni ritana reikitio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya guthaitira nyamu cia githaka Fred Sigor uria oho uhuthirite uhotekeku wa nyamu cia githaka kuihura kwa ndia ithano gitaru-ini kia Rift Valley ni undu wagithitie thayo aria maikaraga hakuhi nacio kumana na hathara nene iria yumanite na muiyuro uyu. Aikari aya ni moritio mehugio na makiria kuona ugwati uria makuriire maitho
urarutia nditi o gwakĩa ndeto ĩrĩa hithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũramati wa nyamũ cia gĩthaka Professor Fred Sigor. Lake Turkana and Tarkwel Dam, because they are part of the Rift Valley, they are also issues affecting also those two other counties in Turkana and West Pokot. Kũringana na Sigor, mũiyũro ũyũ waya gũcũngĩrĩria wongerereku wa ciĩko cia aikari kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciambĩtie kũhobanĩria mĩgũnda yao igĩetha gĩa kũrĩa. Our teams are active on the ground, educating the people how to live well, so that we don't just encroach the waters anyhow. Guoya mũnene ũrĩa ũkoretwo ho nĩ atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa ndia ici kũnyitana, na koguo thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma ataaramu mwena ũyũ nĩguo meke ũthuthuria. The mission will be ending next week, and thereafter they will be expected to write a report. And when this report is ready, it will be discussed. Maya mahithũrĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũigĩrĩrwo thũmbĩ kwa arutwo a mathomo megimaine na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka mwena wa Naivasha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Nao onjoria a jua kali kuria marutagira kuna ikoretwo ithukangite undu uria ukoretwo ugicokia biacara ciao na thutha na njira nene. Wainaina wa Kiarie rimwe no cio akiaraniria na onjoria aya, reke riu tunyitanire nake atuhe riboti makiria. Wainaina, mwaroni waku. Thengio muno kuma mwena wa studio kune kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kwa ihinda rĩrĩ tukirugamite garage-inĩ ya Kutus. Garage ĩno ĩgĩkoretwo ĩkĩandĩkĩte makiria ya mbeũ njĩthĩ 100, no kwa ihinda rĩrĩ magĩkoretwo magĩkĩrĩra hihi gũkiona atĩ kũrĩa magĩkoretwo magĩkĩrutĩra wĩra nĩ gũthũkangu, no na ngari cingĩkorwo cikĩingĩra gũkũ kana wĩra ũrĩa marakĩreherwo matingĩgĩkorwo magĩkĩruta. Gwa thikũ nini magĩkoretwo magĩikarĩte gũtikĩrĩ wĩra maragĩkorwo magĩkĩruta, na ngwenda twaranĩrie na arĩa magĩkoretwo magĩkĩrehe ngari ciao mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe nao hihi magĩkorwo magĩtũtarĩria hihi thĩna ũyũ ũkoretwo ũhana atĩa na hihi kũrũgamio kwa mawĩra mao. Ngwenda wambie na rĩtwa rĩaku hihi ũgĩtũtarĩria hihi. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Dennis Muthika. Ona Mr. Kiarie ngwĩciria nĩ werorera na weyonera barabara iria igũkũ. Ona ngari yaku ndũngĩbota kũmĩngĩria gũkũ, gũtĩra tũngĩbota kũrutĩra gũkũ, no tũkena tũthondekerwo barabara no twakĩrwo macendi gũkũ. Nĩ Kirinyaga county government ona manyinatĩre na national government na no tũkene mũno. Hihi wĩra wanyu hĩndĩ ĩno ũrũgamĩte rĩngĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ ha? Sasa twaringanithia no borosi wa COVID, tukona na mĩcigu itũ atumia nĩ marora, ona arĩa matebotete ũgu magakorwo nĩ marararĩra. Thengio mũno. Tukorwo tukĩaranĩria na chairman ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire garage ĩno, hihi akorwo agĩtũtarĩria hihi maũndũ makoretwo maikaire atĩa nĩ tũrakĩmenya garage ĩno. Jineka turaboyana gĩtĩo matũthikĩrĩrie na mabote gũtũthondekera barabara ĩno, tondu kuma aria nginya aba nĩ thĩna mũnene. Muona turasukuma ngari ikiuma gũkũ thĩinĩ ikiuma nja igĩtonya no gũsukuma, ana nginya thĩinĩ wa COVID-19 twaberwo katangi kamwe ũkũ nĩ mũcea nimo maturetere, ana kau gũtĩ andũ mangĩ matũrikongonaicire na maũndũ ma COVID-19 tondu ta ũkũ nĩ tũrenda tũtangi ta tũrĩa tũna, kamwe gekĩrwo arĩa mwico kangi gekĩrwo bara na kangi bara itwareterwo kamwe na nĩgoka arĩa bara karite ithano. Riu nĩyo tũroria government nĩ matũkonsinde tondu nathiĩ nĩ tũparticipate na kũrĩba igoti, tũticeragĩrwo na rika na rĩ, kila kitu tunaenda sawasawa. Nĩ matũkonsinde nĩgetha youth ĩno iyo ibote gũtetheka thutha-inĩ na kwathondekwa nĩ magubaithika. Thank you muno chairman. Ucio ni chairman ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire station ĩno ya garage na ikorwo agĩtũtarĩria hihi thĩna ũrĩa makoretwo magĩgĩthiĩ. O toguo gĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ ĩkĩandĩkĩte mawĩra mbeũ njĩthĩ 100 aya makoretwo makĩhoka atĩ haha maroka nĩho makoragwo makĩona wĩra wao wa oro mũthenya. Gĩkĩ nĩkĩo kĩbarũa kĩao na nĩkĩo makoragwo mehokete. Hihi mangĩkorwo magĩgĩthondekerwo maũndũ megũkorwo magĩikara na njĩra njega. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena waku wa studio njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Gatho Wainaina wa Kiarie, reke riu tukorwo tugithikiriria nao onjoria otacio kundu kungi uria marauga kuria biacara ya Laikipia ni ahuri biacara aya ni matungitwo ni mathina matiganite riria marageria kuruta wira wao. Tucereire ahuri biacara aya mwena wa Nyahururu Common Manufacturing Facility kaunti-ini ya Laikipia kuria turanyitanira na mwandiki witu Muthoni wa Kiere. Muthoni